Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Njogu wa Njoroge na Nyawĩra ũrĩa nĩ mũtangathi wa ceceni ya redio ya Kayũ nĩ atiga Andu na Kimako kĩingĩ thutha wake kũrekereria ndũmĩrĩri ĩna ciugo nditũ makĩria. Arũmĩrĩri a Njogu nĩ makorwo makĩnyitanĩra nake igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩyo akorwo akĩrekereria nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Njogu auga nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona ũrĩa andũ marakorwo magĩtũmĩra social media gũkorwo tu makĩhitha kĩeha na maithori through mbica ng'emu iria marathiĩ na mbere gũtandĩka gũkũ gwa social media. Arũmĩrĩri a Njogu nĩ metĩkĩrania nake makiuga ũguo arauga nĩma. Njogu arauga gwakinya nĩ social media andũ maraposti tu maũndũ mega na magemu na kũhitha ruo rwao na maithori. Andĩka akiuga everybody looks okay until you have a deep conversation with them. You realize that this is a sad generation with pretty pictures. May God give you a testimony that will wipe away your tears. Acoka auga good morning. Kwĩna mũhiki ũmwe ũrĩa nĩ mũrũmĩrĩri wake ũreĩta Njeri Mwaũra akorwo akĩra Njogu wa Njoroge atĩ we nĩ single mother wa ciana ithano na nĩ endete Njogu wa Njoroge mũno na no ende akorwo akĩmũgiria maithori akĩmwĩra I wish I can be more than a friend to you. Good morning and have a wonderful day my love. Na Njogu wa Njoroge nĩ akorwo agĩcokeria mũhiki ũcio ũreĩta Njeri Mwaũra akĩmwĩra venue ĩho na MC nĩ magwetha na ihenya. Akorwo akĩũria kana atumia arĩa maugaga ngemi no makoragwo kuo, na nĩ conversation yathiĩ na mbere thĩinĩ wa comment section thutha wa Njogu wa Njoroge gũkorwo agĩkĩra post ĩyo akiuga atĩ andũ aingĩ marahitha kĩeha kĩao na maithori through pretty pictures iria marakorwo magĩposti kũrĩa gwa social media. Na arũmĩrĩri a Njogu wa Njoroge nĩ makorwo magĩtĩkĩrania nake. Ndiũĩ we maoni maku nĩ marĩkũ? Tũgũcikinyia hau tucemanie na our next video na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.